Nibothe wa tariki kenda mweri-ini wa mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2026 amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa kiheotv ngakihoka wĩgũtindia thayũ njĩtĩkĩria ngũrũngĩ kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro maya marĩ mohoro maitũ ma Kiheo Kabiru wikendi thaa imwe tũkũmenyithie marĩa magĩtũkinyĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Sharon wa Gĩcũhĩ no ũkorwo agĩtũteithĩrĩria mohoro maya na njĩra ya ciĩko, niĩ naniĩ ngagĩtĩka Joyce Wanjiku Mwangi. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2025. Maumĩrĩra maya makĩrekererio thukuru-inĩ wa AIC Chebisas mwena wa Eldoret. Arutwo 990 nĩo maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ. Arutwo arĩa mararĩ na grade ya A arĩ 1932 gũkũ maumĩrĩra ma arutwo 1800 magĩkanjwo magĩkuruhanio na wĩici wa igeranio. Arutwo 270 makĩhota gũkinya grade ya C+ na gũthiĩ na igũrũ cia kũmateithĩrĩria kũingĩra university. I wish to reiterate that our stand on the integrity of examinations in November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Na thutha wa kũrekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ministry ya gĩthomo na marĩa monanĩte wũigananu harĩ wĩki wega gatagatĩ-inĩ ka airĩtu na anake. Thukuru itiganĩte iria ciĩkĩte wega igeranio-inĩ ici nĩ makũngũĩire maumĩrĩra mega hamwe na gũtũgĩria arutwo ao arĩa marekire wega. Reke tũmũrĩke gatagatĩ ka ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũgĩkũngũĩrwo mĩena ĩtiganĩte. We have recorded an improvement from 7.2 to 7.38. We thank God for this achievement. It was God's doing. Our teachers did a good job. They gave their all, they gave their everything. And today we were anticipating that we were really going to record the stellar performance. But we thank God that even we have recorded this improvement. Other high schoolers, I'd want to tell you to listen to your teachers and read and pray, and all will be well. I want to encourage her, even as she goes to university. I want to encourage her to continue studying hard, and also I want to encourage the rest of the students that are going to university to also keep pushing. 2026, and first of all I appreciate the efforts made by our administration and every other person in this school. To get a mean of 9.7 is never the easiest thing. It's really much effort put
to get a mean of 9.7. The cooperation by teachers, the cooperation by students themselves, waking up, and the dedication is also as a result to this success that we're seeing today. And I'm happy for the performance that Nanyuki High School has provided this for the 2025. We were praying for them, and indeed the Lord has done unto us something great. We've never gotten a mean score of 9.6, and it is by the grace of God that today we are celebrating 9.7, and we say thank you to God. Nakuru wa Meru School nĩ monanĩtie ũtani wao kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrekereirio kĩa mwaka wa 2025. Gĩcunjĩ kĩa 99 kĩa arutwo a thukuru makĩhota kwĩgwatĩra grade ya kũmaingĩria university, aingĩ ao makĩinũkia A namba. Thukuru ũyũ wegwatĩire mean grade ya 9.7 arĩ nyongerera makĩringithania na mean grade ya 9.36 ĩrĩa megwatĩire maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2024. Naguo thukuru wa airĩtu wa St Mary Igoji ndũtigĩtwo thutha harĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega, makĩrũgamia mean grade ya 9.12 kuma mean grade ya 8.49 ĩrĩa magĩire mwaka wa 2024. Naguo thukuru wa airĩtu wa Nkweni imenti ya mũhuro makiuma na mean grade ya 8.03 kuma kũrĩ arutwo 342 arĩa maraikarĩire kĩgeranio thukuru-inĩ ũyũ. We presented a candidate of 545, and out of these, the following are the results. We end A plain 69, A minus 136, B plus 153, B plain 117, B minus 49, C plus 13, C plain 6, and C minus 2 students only. Out of these 545, only 8 who will not be going to the university, but definitely they can join the tertiary colleges. We have improved from a mean of 9.3 to 9.9, which is a positive deviation of 0.662. Our strength is teamwork, our strength is dedication, our strength is working as one team without any reservations. We had a candidature of 455 girls, and they have done us proud. We were able to post 8 plain A's, 71 A minuses, 109 B plus, 115 B's, 89 B minus, 40 C plus, 19 plain C, 2 C minus, 1 D plus, and 1 D. So that's a normal curve. Our mean score is 9.123 against the mean score of last year, which was 8.4945. University transition, last year we took 93.681%. This year they are transitioning 94.945%. The results today, we are very proud to announce that we have 2 A's, B plus they are 40, B 75, B minus 125, C plus 56, and that is to the university is 296. The wastage is minimal, 87%. 87.3% to the university, and this is just excellent. Excellent. I mean, it is just excellent. We shall even be at 90.0 next year because we have a strategy. It can be done. It has been demonstrated. It's possible. And in Nkweni Girls High School is a place to be.
Twaithie na mbere na gwikungwira arutwo othe aria maikarire igeranio kana kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2025. Nake mutongoria wa bururi Ndagitari William Samuel Ruto ni atongoretie mubango wa uheani wa mbeca cia kwambiriria na kuhura njeki biacara gatagati-ini ka mbeũ njithi rungu rwa mubango wa Nyota. Agitwarithia na mbere mubango uyu kaunti-ini ya Naikuru kuria atinda augite mubango uyu urongoreirie kuhe mbeũ njithi o ciringi 50 cia kwambiriria biacara nini na niguo kumokiria na kumateithiriria gukuria economy ya bururi. I'm happy to announce to you that wasichana wenye huwa napea course, I have 4 of them wenye wamechukuliwa kwa RPL, hiyo program ya recognition of prior learning. Yeah, I have 4 of them. Okay. So I'm planning to use my money to expand my business so that I can be able to accommodate more young girls out there. I think mine is almost done. Uko na imani? Of course. Sana. Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA, ama chief, ama rafiki ya fulani, ama jirani ya fulani, ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio wakue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know, kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa, ama mbunge, ama MCA, ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota, kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma? Kila mtu amejituma? That is the transparency that we want in Kenya. Mimi nimefurahi sana kwamba nyinyi mumefaulu, mumehitimu, leo muko hapa, na kila mmoja wenu hapa leo utaondoka na shilingi 25,000 kwa simu yako. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize, kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? So we are deliberate on this plan. This plan is about young people in Kenya, ages 29 and below. Here, you don't have to have a certificate. You don't have to have gone to school. Or hata kama umeenda shule, umefika form 4, you qualify. Kuma kaunti-ini ya Naikuru tutikire twambe twikirie na ndugagithie haraya turacokereria na mohoro makiria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, station ya radio ire kurehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano, tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini, nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiku wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto theinie wa tabarira ya Riũa rĩa Wega.
thaa inyanya nginya thaa ikũmi ũkanyitanĩra na Celestine Waka the favored one thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa ikũmi ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa igĩrĩ kinyagia thaa ithano cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the women rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa ikũmi kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa kenda kinyagia thaa ikũmi na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Kiheji wa Gĩtawa. Tabarĩra kwa ya gwĩceka hashtag mushene much great love good living. Na mũtukania nĩ the lady DJ Sanvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maige, rona reka koro ya kwethine kane, niwe gatune. Ewe niwe ndirera we. Kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri. Umuthi uyu ngoma angiariria turi anime. Moke magukua indo ciaku. Ongeka atia? Kana ongeamberie kumacaria na miguu ta njege. Tatengera kuria gwa Kimuma engineering system, umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho, ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system, eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system. Na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels. Na ni makoragwo nginya na ihingo automatic. Kuhinya ka remote oguo. Wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD, macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma engineering system. Twaririe Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngoroba ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703164003 0703164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Nĩ ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ mbunge ya kaunti ya Narok nĩ mendekithĩtie itanya rĩa kweheria wabici-inĩ mwandĩki mũnene mũruti wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Narok Sylvia Nashipai agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũũru wa mahinya na wabici hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Makinya maya magĩkinyanĩrio thutha wa gĩikaro kĩa mwanya. Honorable members, on the 5th January 2026, Legal Services Department returned the petition alongside the internal memo addressed to the clerk of the county assembly, stating that there is a petition that drafted in conformity with the law. Honorable members, on the very 5th January 2026, the clerk of the county assembly forwarded marked petition to the Honorable Speaker. The Honorable Speaker certified the petition ready for tabling, considering its weight and importance in adherence to the law. The matter was forwarded to the attention of the leader of majority party in the county assembly. And in the matter of standing order number 1, 202, 203, 204, 205, 206, 2010 of the Narok County Assembly standing orders, and in the matter of standing order number 230 of the National Assembly standing orders, and in the matter of the intent petition of removal from office of Sylvia Nashipai as a Secretary CEO of the Narok County Public Service Board. Na thikũ nini thutha wa President Ruto kwanĩrĩra mbara ya kũhĩtana na njohi thumu na ndũgũgio gũkũ bũrũri-inĩ, maabitha borithi kuma Kakamega na Vihiga nĩ mahithũkĩtie na gũthũkangia makĩria ma lita 40,000 cia njohi mũthemba wa kang'ara na lita 350 mũthemba wa Chang'aa mũgũrĩrio-inĩ mwena wa Kilingili na Shewe mũhaka-inĩ wa Vihiga na Kakamega. One is here and the other one across here. So these are manufacturers. They make kangara, they process, and then it becomes Chang'aa. We have destroyed over between 30 and 40,000 kangara. And after the process, it can bring about 5,000, 6,000 liters of Chang'aa. It was in the preparation. We have recovered about 250 liters of Chang'aa, and it was in the preparation. We'll do it again and again, and we'll do for this area, the whole of this region, we'll do it seriously. And I call upon all officers, police officers, government officers, should be steadfast and do the operations. This product is consumed in Vihiga County. You see, the brewing is done here in Kakamega County. And then it's consumed in Vihiga, Kisumu, Nairobi. So it goes as far as Nairobi. So we have to deal with the manufacturing so that ndio isimame. Ni ukweli, hii ni operation ambayo imeendelea usiku kucha na hatimaye tumepata results na tumefanya hiyo kazi ambayo mmeshuhudia. Ukweli ni kwamba imefanywa na maofisa wa usalama, polisi wakishirikiana na ngao kutoka Vihiga na kutoka pande ya Kakamega. Materials zenye tumedestroy leo ingeachiliwa iende full circle, ingetoa labda lita 500 za Chang'aa, 5,000 za Chang'aa. So tumeokoa mambo mengi sana, na vile mmesikia ni kwamba tuko na kitu inaitwa RRI. RRI ilikuwa ianze kesho, hapa kwetu tumeanza leo. So hii ni pati ya RRI na itaenda hivyo siku 100, kila siku hivi, kukiamuka hivyo, kukikucha hivyo.
Atwa ikioka ati bara ino ya njohi thumu na ndugugio ni gugithie na mbere na gwikirirwo nginyagia ihuke kaimana ukiona ni yoete mioyo miingi ya muingi. Hau no tugukorwo tugikina gaturumo ka mohoro maitu ni ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na hithe na gutwihoka twikumenyithia gatagati ka maundu uria magitinda makihanika mene tiganite onawe wanyitanira hamwe na ithu ko tukiranira citu cia ukinyaniria ni ngatho tutwathiriri na njira ciakwa ikiuma Sharon Wangi ni nani ngagite ka Joyce Wanjiku Mwangi kwendithiria wirarari mwega wata harira citu.